Muriaga ringi. Rurumeria wega. Muriaga ringi. Akona nyona ngeithio guo. Ndamunyita ogeni. Hamaritwa gitagwo Cega wa Muritu. Guku nikuo gwitu gicagi. Uyu niwe mutumia wakwa. Sa ndugi introduce ugo mutumia ta mabebe. Ta introduce mutumia waku ta kindu wendete kana atia? Mu introduce wega. Ino ni ombe yakwa. Ni kaundu ta kau uguo. Wa mbere ndimunyite ogeni thiini wa gikaro giki. Wa keri ndimucokerie ngatho ni undu wa Tabitha kiregano kiugite atiriri Tabitha ne aturite ekete wega na ne aturite atumia adigwa nguo no gugikinya hindi kwa atiriri agikinya handu agikua no akua andu magikinya makenjia komorera ni tondu wa ciiko cia njega iria ekaga. Bwana asifiwe. Andu aria mekaga wega na andu mekaga ciiko iria mekaga na no nyende gukora mundu muikari wa Kibutha na mugeni utukite muthenya wa umuthi maundu maria mothe wekaga mari mega kana mari moru no mari kuma thutha giko giki gikite muthenya wa umuthi manene gukira maria nietui na manene gukira maria nigikuhoya nige makirite maria ingihota gwi nitui ati we no muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu tuni watwa we mwega ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kago ni kuma kwa Promito. Riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukite kuona migunda yao mwena uyu wa Matu, mugunda uyu witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu. Ngukite kuona mugunda uyu tondu kwi customers amwe aito marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukite kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia, materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingira nakuo. Ndenda gukwira aikoro ndwoneta mugunda uyu wa Terrain Africa na we ni turawendete kwiririria kuonika proti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi. Uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place. Ugiruthiriria area no investment iria irathie na mbere, development iria irathie na mbere area no ni class 1. Guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu wahata gwiciria twi Ngongu kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana. Ndenda gukwira atiriri aikoro ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno, please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda. Ni manjirite ati aikoro ni ukugura cash money ni 350, aikoro ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380, aikoro ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha. Ndugeterere ringi itikira kubuka broti yaku ori utanathira. Mugunda uyu ti munene, is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia, uguo ni ugutharanwo na ihenya muno makiria. Take advantage uhure thimu kwa Terrain Africa na bairi ukoragwo wikirirwo ha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya. Ndingikuhitithia, ndirakwirira handu hangi guteithiriria. All the best. Thank you very much. Ni gwenda kumunyita ugeni thiini wa mucemani wa muthenya umuthi. Twina ngatho cia mwanya muno kuri Ngai ni tondu wa guturehe thiini wa gikaro giki na tukamucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira guka nigetha tukorwo tugicelebrate muthenya wa umuthi. Ni gwenda kunyita ugeni andu aria othe maratwirorera me guku bururi-ini na aria me nja ya bururi. Tukenda kumunyita ugeni mwikuru kure guothe muri, karibuni sana thiini wa igongona ria muthenya umuthi na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu. Ni tondu wa andu aria ageni ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa Mbare ya Marigu uratamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a. Giki ni gicigo kia ubunge gia Kangima kundu gwetagwo Kanyanya-ini, itura ritagwo atia Kibutha. Niguo tukite muthenya umuthi tondu tukita tondu wa uhoro tukirumirira na tugacokeria Ngai ngatho tondu wa wega wake no tugi wake na ni njui Ngai ni mwihokeku mahindi-ini me mothe. Ni tondu wa cirire mwi guku otoguo ndimwirire ni ndutaga wira kuria gwa Kameme, kibindi gitagwo kwibanga muthenya wa Sunday kwambiria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Mundu ngi ningi wina thimu ya Android kana mundu wina thimu ina YouTube
Ũngĩthiĩ kũu ũguo nĩ ũkũrora Ngũgĩ wa Karanja MCTV, ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra, na kũu nĩkuo ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Na mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa kamera ĩno kwĩna andũ maratwĩrorera me gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ me nja ya bũrũri, na nĩ ngwenda tũrorie moko maitũ harĩa tũmanyite ũgeni nĩgetha tũmere karibu sana. Mwoi wa kamera nĩ tũranyita andũ ũgeni kũu ũguo, mere karibuni sana, karibuni. Oya guoko wega ũguo, karibu sana, tũmũnyite ũgeni ũguo, na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega na tũgakena mũno mũno mũno. Geithia ũcio ũngĩ high five, mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka, mwĩre ona ciathira kara Ngai arĩ o kuo, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ memo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twĩna mũtungatĩri witũ wa Full Gospel, twĩna Reverend harĩ ũguo, tũmũhũre rũhĩ wega. Na twĩna kĩrathimo kĩnene mũno ko twĩna mheshimiwa wa itũra rĩrĩ, MC wa itũra rĩrĩ gwĩtwo mheshimiwa Grace City, tũmũhũre rũhĩ wega. Na nĩ wega gũtarĩria andũ arĩa maratwĩrorera atĩ mheshimiwa Grace City nĩ mũrata wakwa at a personal level, nĩ mũrata wakwa mũno and a very close friend of mine, na nĩ ndĩmũtĩĩte mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai, onake nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Mũthenya ũmũthĩ twĩna gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo twĩna ageni itũ a gĩtĩo, baba na mama Taria, ithe na nyina wa Taria. Atĩ ithe na nyina wao nĩkĩo tũmahũre rũhĩ oro nake. Twĩna gĩtĩo kĩngĩ mũthenya ũmũthĩ gũkorwo twĩna cũcũ wa Taria na guka wa Taria, onake imũhũrĩre rũhĩ. Mwene itũra rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ mũmũĩ, nĩ mũĩ cibwe gũkũ, tumpigie makofi pia yeye, na nĩ tũkwenda kũmũtĩa mũno na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa ũguo, na nĩ njũĩ nĩ twĩmũhe kanya nĩgetha oke, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ mũnene ngũgwĩta ũke nĩgetha ũtũnyite ũgeni. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ na ihenya nĩ atĩ wiki ta ĩmwe thiru na nuthu nyũmba ya nyina na ithe wa Taria nĩ yamomokire na inyuĩ mũgĩũka mũkĩrorera. Nĩguo kana tiguo? Na ũhoro ũcio ngĩwona nenda-inĩ cia kĩrĩu, na thutha wa kuona mheshimiwa wanyu tondũ nĩ mũrata wakwa ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmũria nĩ atĩ orona, akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ kũu ũguo, ndũke tũthiĩ tũmenye na tũngĩmateithia. Nĩkĩĩ tũhũrĩre mheshimiwa wanyu rũhĩ nĩ tondũ wa gwĩciria ũguo. Mheshimiwa wanyu ũyũ mũrona tũgĩũka nake mũthenya ũrĩa tuokire nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na hĩndĩ tuokire nake gĩkĩ tũgĩkora nyũmba ĩyo ya nyina na ithe wa Taria nĩ ĩrĩkĩtie kũmomoka, na yamomoka tĩri ũkamĩgwĩra, na yamĩgwĩra ĩgatuĩka hatirĩ na nyũmba, na nyũmba ĩyo ĩgatuĩka ya gũkorwo ĩkĩgwa. Thutha wa nyũmba ĩyo kũgwa tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũgĩũka na tũgĩka rũgano harĩa, na tweka rũgano harĩa andũ arĩa matwĩroragĩra ithuĩ Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ tũrĩ wĩra mũnene mũno Ngai atũheire, ministry ya gũthiĩ kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa tũngĩhota gũteithia, tũgathiĩ tũgateithia. Ta rĩu kũrĩa mũndũ tũngĩhota gũthiĩ tũteithĩrĩrie angĩkorwo rĩngĩ ndarĩ na nyũmba, tũkamwakĩra, mũndũ ũgwĩrĩirwo, mũndũ ũkomaga nja. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie project ĩno ya kwambia gwakĩra andũ arĩa matarĩ na nyũmba, nĩ twakĩte nyũmba ĩmwe na ĩmwe, nyũmba 60 ta ici, 60 houses. Kĩi tũrĩ rũhĩ mwathani tondũ wa rũhĩ. Na ũguo twĩkaga, twaka nyũmba ta ĩno, tũkahe mũndũ indo cia nyũmba, tũkamũhe gĩtanda, tũkamũhe indo ciothe cia nyũmba nĩgetha mũtũrĩre wake wambie gũkũra kuma hau akũra atuĩke wa gũthiĩ na mbere. Na mheshimiwa na mũtungatĩri rĩrĩa tũkire gũkũ tũkĩona nĩ wega nĩ tũrarĩ break hanini, tondũ nĩ tũkorwo tũgĩaka nyũmba nyingĩ mũno, na ndaigua gwa kahinda gaka nĩ ngwenda kwamba kũhurũka oro hanini tu for a month, tondũ wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, nĩ wĩra demanding mũno, nĩ wĩra ũragucia mathaa maingĩ mũno, nĩ wĩra ũrabatara mbeca nyingĩ mũno, na nĩcio tũrageria gwetha. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ tũkĩrĩra ithe na nyina wa Taria atĩ nĩ tũkũmateithĩrĩria kũgĩa na mũciĩ. Na rĩu nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nyina na ithe wa Taria mena mũciĩ kana matirĩ na mũciĩ. Nĩkĩĩ tũhũre mwathani tondũ wa ũhoro ũcio. Na tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkoretwo gũkũ ta wiki ĩmwe ĩrarĩ thiru, na tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tukiuga nĩ tũkũmateithĩrĩria nĩgetha ũhoro ũcio tuĩke wa gũkorwo wĩ mwega. Kĩrĩa gĩatũmire ngucĩrĩrio nĩ rũgano rwa mheshimiwa no kĩo gĩatũmĩte ngucĩrĩrio nĩ andũ aya, nĩ andũ very young, very young. Nyina na ithe wa Taria nĩ andũ anini mũno, na maranjĩraga atĩrĩrĩ mheshimiwa atĩ nĩgetha mahote gwaka nyũmba ĩyo rĩ,
ati nĩ mabati magũraga rĩmwe kwa rĩmwe makĩreraga kagombe. Marera kagombe rĩ, rĩrĩa monie mabati nĩ maigana rĩ, makĩendia ng'ombe nĩgetha mahote gwaka mũciĩ ũrĩkũ. Koguo aya nĩ andũ maraheanĩte kila kitu kĩao, koguo ona ko nĩ gwaka rĩngĩ nĩ mangĩikara. Ũyũ ithe wa Taria nĩ ngũmĩtaha nĩ Junior ũka gũtũgeithia. Arutaga wĩra wa ũndereba, ithe mũtiũĩ ũhoro ũcio, na nĩ wĩra wa kĩbarũa. Rĩmwe nĩ ekuona na rĩrĩa rĩngĩ ndegwĩka atĩa, ndekuona tondũ ngari ti cia baba kana ti cia nawe nĩ wathiĩ mũno kuga ti cia mamu wao. Rĩu rĩ, tũkĩona mwanake ta ũyũ, anake ta aya nini nĩ megũbatara kũnyitĩrĩrwo. Mwanake Beseti nĩ ahikania, na nĩ anake nĩ matirahikania matukũ-inĩ maya. Agacoka ningĩ ndanyuaga njohi, nĩguo ndĩroririe nĩ anyuaga, ndanyuaga njohi. Mwanake ũcio ndegũbatara kũnyitĩrĩrwo. Mwanake ũyũ tũkĩona nĩ wega tũmũnyitĩrĩre. Hĩndĩ ĩyo nginya gũkũ korwo nĩ ndarikana nginya kwĩna andũ itũra maigaga mwanake ũcio rĩu nĩ athira biũ, tondũ ndeto icio nini njũkaga ngathuthuria. Ona kwĩna andũ angĩ marigaga atĩrĩ rĩu ũcio mũtumia no nginya ore sindwe kabisa, tondũ kwĩna andũ mendagĩra andũ arĩa angĩ maratindĩra makĩmemerekia gũkũ ũcio na mũhiki ndangĩikara ũcio rĩu nĩ egũthiĩ nake gũtirĩ ũĩ ta ũgĩbangĩrwo ũru Ngai ageka atĩa, agagũbangĩra wega. Na hĩndĩ twakũrire ngoro ya mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ wĩinamĩte, tukiuga nĩ tũkwenda kũrũgama hamwe nao. Mwana ndainagwo guoko, tukiuga nĩ tũkũrũgama hamwe nao, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ njũĩ rarĩ nditi nene mũno, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndĩrahũragĩra mwecimu ngamwĩra ndũhoe mabati na nĩ njagire, ngamũhũrĩra andũ ethe kĩna, ngamũtindĩka, ngamwĩra andũ njethere kĩna, tondũ rĩu nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twaka mũciĩ ũrĩa mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ megũikara. No nĩ kĩĩ ndĩmwĩre gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ũru rĩmwe nũũkaga nĩgetha ũgune mũndũ. Nyina na ithe wa Taria rĩ, harĩa rũgongo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkinyĩte gũkũ, Ngai nĩ arĩkĩtie gwĩka maũndũ ma magegania. Angĩkorwo ndũraikara harĩa Ngai nĩ atũteithĩtie na tũraiga ũ, Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahota gwakĩra nyina na ithe wa Taria nyũmba ya rumu 3. Nĩ mũmĩonete? Hũrĩrai mwathani rũhĩ. Nĩ twotete kũmwakĩra nyũmba ya rumu cigana, na nĩ nyũmba njoe na mahiga, na thĩinĩ tũgekĩra cardboard, tondũ Ngai nĩ arutĩte wĩra wa magegania, nena nyũmba ya rumu 3. Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahota kũmwakĩra riko. Hũrĩrai mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngai nĩ atũteithĩtie harĩa kĩanda nĩ tũmwakĩire kĩoro na bafu. Nĩkĩo tũhũre mwathani rũhĩ. Ndenda kũmenyithia mwecimua ũrĩa Ngai arutaga wĩra na mũtungatĩri, tiguo mũndũ ahanaga. Nyina na ithe wa Taria mararĩ na nyũmba ya rumu 2 harĩa, mena ya cigana? Nĩ mararĩ na riko? Mena rĩo? Nĩ mararĩ na kĩoro na bafu? Mena cio? Rĩmwe Ngai nĩ ageraga njĩra. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ tũnua twao o ũmwe tu wone wega. Rĩu ndĩmwĩre rĩu ũguo, rĩu ningĩ rĩu twarĩkia gwaka nyũmba, tondũ nyũmba niĩ ndirĩgĩte gwaka nyũmba na gũcitĩra kũnene mũno, tondũ rĩu rĩmwe mbeca nĩ gũthi cikaga na mwecimua. Ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nyina na ithe wa Taria, mwecimua ũcio mũriganĩtie nake hau, ndamwĩra niĩ ndathi kũhingũra nyũmba na niĩ ndirĩ na kĩndũ. Anjĩra aca, no tũconoke mũno tũngĩaka nyũmba ĩyo, tũcoke tũtige. Nĩkĩheane ndeto ici handũ-inĩ haku, kana nĩ ũkwenda ũka kwĩyugĩra? Nĩkĩ ndĩciheane, tondũ ndũngĩkĩenja na ndũngĩkĩhikia. Aiga atĩrĩrĩ, tũtigũthi kũhingũra nyũmba oro ũguo. Mwecimua ũyũ nĩ amwetheire gatĩ ka nyũmba ĩrĩa kega. Acoka aiga atĩrĩrĩ, kapu ĩyo ndĩngĩkoma gĩtanda gĩgĩkũrũ, nĩ amwethera gĩtanda. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ mũraciara kana kangĩ. Gĩtanda kĩerũ gĩkĩ atĩa? Nyũmba ĩkĩ atĩa? Ngai nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte wĩra? Andũ aya nĩ aririkane kana ti aririkane? Ngai nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte wĩra? Ũgoci wothe ũcokerere
maundu macio mothe tutireka ni tondu kindu kirenda ona uria ndareka ni tondu ni arenda giti areka ni tondu undu wi ngoro-ini na ni njui erore itu ni mumuonaga tugithi nake kundu guothe tondu ni mundu wendete andu na ni mundu wi ngoro njega ya kwenda guteithia na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio muthenya umuthi tukie na maundu maingi twinamo tukite nigetha tuheane mucii uria kwi nyina na ithe wa Taria mawikare na mathie na mbere gukorwo magikara hamwe naguo no he undu mutumeraga ithuĩ nyina na ithe wa Taria maundu maya mothe twikaga ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani mungikorio no wa mwakeire nyumba mutikana gwete ritwa ritu mukoiga ni Ngai ucio wa Isiraeli ucio watutumanire kuri andu matatui eke maundu ma kugegania nikei tuhurire Ngai ucio ruhi rwega tondu Ngai ucio ni wa guteo na ni wa kwambarario na riu mutungatiri kuma hinde twambiririe wira uyu ino ni nyumba itu ya 61 houses kuma hinde twambiririe na nikio tukire nigetha tuheane nyumba ino na atari gute mahinda maingi muno ni ngwenda gwita nyina na ithe wa Taria uke haha mutugeithie mutirire muraigua na nitugucokia ngatho na iko DJ wina microphone ingi no tuhe nigetha andu aya matugeithie na nitukwira Ngai ni wega DJ mutungatiri tu orirehaga we ugaikaro gituneaga munengere akunengere nenge ukari urehe haha riu uguo one uguo nigetha mutugeithie na nitugucokia ngatho cia mwanya muno tugeithie muriaga ringi rurumiria wega muriaga ringi okorwo uranyona ngeithio uguo ndamunyita ugeni hamaritwa gitagwo Cega wa Muritu guku nikuo gwitu gicagi uyu niwe mutumia wakwa ndungi introduce uguo mutumia ta mabebe ta introduce mutumia waku ta kindu wendete kana atia mu introduce wega ino ni ombi yakwa ni kaundu ta kau uguo wa mbere ndimunyite ugeni thiini wa gikaro giki wa keri ndimucokerie ngatho ni undu wa gutunyitirira na gwitikira guka wa gatatu tucokerie Ngugi wa Karanja ngatho MCA witu na kanitha twambe tumaruhire karuhi muigue mwe mucie. Thank you very much na ketugeithio ni nyina Taria muriega ringi amaritwo citagwo nyina Taria muigue mwe mucie muigue muiganire thithu twatwikire kumomokerwo na Ngai aratuonekanira twatwika wa kugia mucie ungi mweru karibu uyu niwe my husband. Thank you tamere ndurora acio marigani ukura ndurora gutie kundu ureka atia urathie in fact ndirenjerwo mbuye guku ni thank you very much no muikare thi ndikwintedi uguo na ni wega muno na ni megukiongerera kangi kana kanyuke na miaka igana kena miaka 2 nie na ni hena kana gakwa ka miaka 2 mwecimua na ndina kange thutha wa kau ni ukonete riu ni mucereirwo andu a Ngai ni mucereirwo gikondoro akiri kieru ndugoithia mundu riu by the way kana gakwa ga gatatu tondu na twana tutatu karia kena mieri 2 getagwo Taria no ndu ucio ni uranguciririe muno no ratuma ndirutanirie muno tondu na ni njitagwo itha wao wa Taria ureciria niki Taria ni kuga atia maitu ureciria Taria niki ndiui tabiciririe naga kwaria so thank you very much na tukwenda gucokeria ngatho ugai ciana icio iria rathimo ni Ngai aromarathima Ngai aromeka wega tondu Ngai ni mwihokeku nitekwenda gute mahinda maingi muno ni ndirona nyina wa Brian ko tugeithie na ithe wa Brian ukai mutugeithio kugweta kiugoro kimwe nigetha tuhiuhite tona mbura ino yahota kura na tutikwenda guikara muno nigetha nake munene oke atunyitie ugeni from there tugeithie muriega Mwathani agocwo ringi njitagwo mami wa Brian ndi muhonoku ningenagira Ngai ni kunjika wega ngoro yakwa ni mwendete ni tondu wa kumihe thayo ni tondu ona riria nginyite muico Ngai ni atwikaga wa kwambiriria Mwathani amurathime amen tupigie makofi thank you ndamwethe nyuothe muriega amaretwo makwa njitagwo Muritu kana itha wa Brian
ndamunyita ogeni na muigue mumucie karibuni. Thank you. Ucio tago ithe wa Brian ndahingaga cati na ndakona uru na mundu by the way. Anga huraga mundu itura riri. Aikaraga ehoreire handu hariku. Ona ndare maundu maingi no igoje tago ithe wa Brian. Thank you daddy. Nitukwenda gugutia muno. Ni tondu waku tondu muciari ni kirathimo kinene muno. Twina mwena itura riri na ningwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno munene eha sifu witu. Sub chief Kayathi sawa kamunene tunyitio geni nigetha tucokie ngatho ni tondu waku on behalf ya andu aria angi. Karibu sana, nitugukena muno. Karibu. Thank you Mr. wa Karaja. Our MCA, pastors, atongoria, aikari a Kibutha, muriega. Hamaritwa ni Naomi Ngeru na ritwa riu ringi ni Mrs. Waiguru tondu Ngeru ni baba na ndina muthuri witagwo Waiguru. So handu-ini ha kumukaribisha ndamunyita thiini wa itura riri. Itura riri ritagwo itura ria Kagina riria ri thiini wa Kibutha sublocation na Kibutha sublocation na wi thiini wa Githiga location iria ithiete igakorwo iri thiini wa Kanyaini location. Muigue muri mucie muno na muigue muiganeire ni tondu Ngai ni atwendete na nikio atuhete muoyo ihinda-ini riri. Makwa no makuhitu ni thengiu muno Mr. Ngugi wa Karaja. Ndina ikeno muno ni gucamania nawe live tondu nguonaga oro kuria icicio-ini ngeciria ndabrokie guoko ngugeithie ngakora ndirahota ndimenyaga niki gikoragwo ho. So ni thengiu muno Madam MCA ni tondu wa kuigua kiriro gia itura riri na makiria kia muci uyu na mugakorwo na ngoro ya tha mugatengera na ihenya muno mugatambrokia utana wanyu uria Ngai egucoka kumuonekanira ni tondu wa gukorwo na ngoro ya guteithia. Ngai wa muoyo murathime muno na ihoya riakwa ni mukinyire oro hau muture munyitiriire aria mahinyiririka nake Ngai ni ariukaga utuika wa kumunyitirira na inyu hindi ria mwahinyiririka o undu umwe na niho ithe tiguo. Makwa no makuhi ni ngwenda kumwira atiriri ihinda-ini riri turi na mbura nene muno iraura na mbura iyo no iratumire tukorwo na undu uyu wa gukorwo ati ni twagia na thina wa landslide na ni wega gukorwo twiguite hindi iria mbura teno iraura ni tondu ni Ngai utuhete na ni akite wega tondu hindi iria twamiaga twanjagia gukaya tukiuragia kae Ngai atangiturririkana ni tondu hindi iria mbura yaga nginya ni tuhutaga muno githĩ tiguo. So ni wega ihinda-ini riri mbura iraura tukorwo tukihuthira mbura na njira iria yagiriire ituteithie na nigetha hindi iria turikorwo na kiangazi ni turirikanaga ni turari na mufumo wa mbura na ni turahotire kurima na ni turahotire ona kugetha mai ni tondu wa ihinda riria kungikorwo riua ni riara. So it is my humble request ndemurie ihinda-ini riri tukorwo tukimenya uria tuguthii na mbere na undu wa gutungatira uhoro cio wa mai na njira iria yagiriire nigetha tutikae gutuika andu a kurekereria utonga tondu mbura ni utonga na ni kirathimo githiguo. Hindi iyo kurari na matuika ni ndokire ha na ngiona uria gwaikarire na ni ndaiguire sorry muno ni tondu ti undu ukoragwo ukiri oro mwega oro uguo no ni atiriri twina njira nyingi tungihota kwithema matuika na njira ya gukorwo ati hindi iria tuona dalili ya handu ni rathi gutuika ni tubatie gukorwo turi alert na nigetha tukahota kweherera mathina ta macio na njira ya guthii handu haria tutegukorwo ni mutino tondu ni guthiaga uguo ugakora ona andu ni matuika gwika atia agukwira kuu nyumba. Uguo ni ndimuragia na gitio muno hindi iria wona hena dalili ya kaundu ta kau ndugakire wirorere weterere nginya riria hakahitana nigetha ukaria ukahota guthama handu haria hega haria ugukorwo wi safe. Undu ucio ngienda kumuria na gitio muno hindi iria turathi gu construct nyumba citu tukarora ni haturaka ni tondu ringi ni tuthia tugaka handu very steep ati hindi iria kuricoka gutuike ni kwaura ri tiri ni urinyua mai muno githĩ tiguo na warikia kunyua ri ni hari ukana pressure ingi itume nginya handu hau heke atia hatuike. Uguo tukaroraga site iria turathi gwaka na nigetha tukahota kwigitira undu-ini wake wa matuika ta macio. Undu ucio ngienda kumuria na gitio muno hindi iria still turaka tukarora kana hena barabara haroguo nigetha mithingi na gwethondeka foundation tukarigiriria muno gukuhiriria side iyo ya barabara
Gĩtũmi na kĩene nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka foundation ĩyo tũngĩenja mũno hakorwo harĩ na rũgĩka rũrambatĩra nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga tiguo rũgĩka rũu nĩ harĩthia hakorwo hatirĩ kĩndũ kĩnyitĩrĩire mwena ũyũ ũngĩ wenja na nĩ harĩtuĩka ha gũtuĩka so tũkageragia gwĩka atĩa kũroraga tũmaũndũ tũu ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũraka nĩ wega ũguo no ndĩmũhoe tũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio nĩ tondũ wa ũgitĩri witũ no na arĩa matũrigicĩirie ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo tũrahingũrire cukuru na gĩtĩo kĩnene ithuothe twĩkĩrĩre ũhoro wa gũtwara ciana citũ cukuru angĩkorwo wĩna hau igue kana gatarathi cukuru no wega ũnjarĩrie nĩgetha menye ũrĩa tũngĩteithania nĩgetha tũthomithie ciana citũ githĩ tiguo kaũndũ kau kangĩ ti kaingĩ bwana Ngũgĩ ngirie kũrĩkia kau kangĩ hĩndĩ ĩno mbura ĩraura nĩ tũrĩ na ũndũ ũyũ wa kuga tũhande mĩtĩ mũno tũhande tũtekũnoga na makĩria tũgerie kũhanda mĩtĩ ya matunda ona nĩ tondũ rĩrĩa twarĩa itunda ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ ũboostagwo tũgatigaga gũthiĩ mathibitarĩ mũno ũguo tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ mũno ihinda-inĩ rĩkurĩte na tũthiĩ na mbere na gũthondeka drainage nĩ tondũ wa kĩguũ kĩa maĩ tũthiĩ na mbere na kũrĩma irio biũ na nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna irio njiganu mĩciĩ-inĩ itũ no wega ũguo maũndũ macio nĩ mabata mũno na tũngĩmarũmĩrĩra nĩ megũkorwo marĩ ũguni thĩinĩ witũ njokerie ngatho mũno nyina wa etũ Wataria na ithe Wataria nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩtuĩte family gĩtũmi na kĩene nĩ tondũ korwo nĩ bachara ĩragwĩrĩirwo nĩ ituĩku ndigwĩciria nĩ kũngĩrarĩ na hinya ũcio wa gũteng'ateng'era kũmathaĩrĩra rĩu tũrokire gũteng'era gũthaĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ family na nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka rĩu nĩ tũgakoraga andũ marakoma kũrĩa mĩtaro nĩ mabachara matiũĩ ũhoro wa mũciĩ matiũĩ ũhoro wa family rĩu ona mũciĩ ũyũ gĩakwa nĩ ndĩreciragia Ngũgĩ wa Karanja Mr nĩ araiguaga utamu tondũ nĩ aramenyaga nĩ family arakĩra o family iria atũraga aragĩrĩria nĩgetha ciĩrũgamie so ingĩũria vijana arĩa othe marĩ gũkũ wĩthuthurie ũmenye tũmĩaka twaku tũkinyĩte ha na nĩgetha wĩcũranie ũrie atĩrĩ ũngĩkinya ũnona kaũndũ rĩ andũ aya no mateng'ere na njĩra nguhĩ wethe mũndũ okorwo nĩ ũkinyĩtie tũmĩaka na warĩkia gwetha mũndũ ũkorwo ũmenye rĩu we wĩ side ĩrĩa safe wĩgangari atĩ ũngĩona kaũndũ andũ aya nĩ megwĩka ũrĩa aragĩria kũu na thuya ũrĩa aragĩrio kũu na iroboto wona kaũndũ nĩcio ireteng'era ũguo tũmenyere tũthiĩ na mbere na gwaka mĩciĩ nĩ tondũ nĩ ũndũ mwega tondũ mũciĩ itũũra rĩtarĩ mĩciĩ ti itũũra githĩ tiguo so na macio manini na maingĩ nĩ ndacokia ngatho na muge mũiganĩire mũno mũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bũrũri tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra president witũ na nĩgetha bũrũri tũthiĩ na mbere na gũkũra torĩa Ngai atwathĩte tũkorwo tũgĩka nĩ tondũ ũtongoria no nginya tũkorwo twĩnaguo na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩikara tũtarĩ na no ũtongoria thank you very much mbarikiwe sana asante sana thank you very much mũnene no nginya arĩrĩrie mũnene wake kana atĩa atĩa iki kaĩ moimire kũu nĩ mwathamire biũ na mũgĩthama no wega ũngĩona kũndũ ũtarendwo ithe ti ũkĩehere thank you nĩngwenda gwĩta nyina wa Taria gũkũ mũthoni witũ tũkwenda gũkĩoro haha nawe ũtũgeithie baba wanyu ithe ndarĩ gũkũ one ũkorwo tũgeithie dadi na nĩ tũgũkena mũno ũgamoro haha akuhĩrĩrie ũguo akuhĩrĩrie ũguo nĩgetha ũiguĩkane mũrega inyuothe ona niĩ ndĩ mwega hingo ciothe Ngai nĩ mwega hamarĩtwa njĩtagwo John Mũhĩa kana ithe wa Flora wa nyina wa Taria na hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kĩũndũ kĩu na niĩ ndahutirio nĩ ngoro mũno gakuhĩrĩrie ũguo ndandĩma nĩgetha wĩiguĩkane hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kĩũndũ kĩu na niĩ ndahutirio nĩ ngoro nĩ kũmenya kairĩtu gaka gakwa nĩ kona thĩna no nake Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ũrĩa MCA ona athuri a kanitha ũrĩa mamanyitĩrĩire ona ngaigua na niĩ ngoro yaku ĩrĩ njega nĩ tondũ ũndũ ta ũyũ woka wendaga kũnyitanĩrwo ũguo kĩndũ kĩrĩa ingiuga no njokeirie MCA ngatho na athuri a kanitha ona andũ arĩa othe manyitĩrĩire nĩkĩ acokeria acio aracokeria
matihĩtĩtio nao ona athuri arĩa othe marutĩte kanyamũ gũkũ ona mo nĩguo bacokeria ngatho njokerie ngatho Ngũgĩ wa Thiong'o nĩwe thiĩ na mbere ndadi kũnyitanĩra na andũ a gĩikaro gĩkĩ Ngai amũrathime amen na meke maũndũ mega. Thank you ngũkinya hau asante sana thank you tũmũhũre rũhĩ wega kende mwĩre ũndũ mũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ Ngai akoragwo atũrathimĩte maũndũ ngũrani onawe nĩ ũnyitĩte itemi gwaka nyũmba ĩno tiguo onawe wonire kĩũndũ ũkĩmaiguĩra tha nĩ ũnyitĩte itemi rĩrĩkũ we wahoire onawe nĩ ũnyitĩte itemi rĩrĩkũ tondũ rĩrĩ Ngai rĩ ithe tu ũhutagia ngoro cia andũ arĩa angĩ nĩgetha meke maũndũ marĩa manene na kĩo ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩndũ gĩa gwĩka atĩa Brian wĩrutanĩrie na ihenya mũno ũthiĩ ũracĩrie mũthuri ũrĩa please na ihenya mũno na rĩrĩa wathiĩ gũtwara mbũri ũkanjĩra ngũikĩrĩrie kĩndũ kĩega nĩ arĩa oka kuga nĩ arehete mwatĩ na harika we wĩ mũndũ wĩna ithako rĩũru mũno Brian so nĩ wega tũrute ciana citũ gũthiĩ kũhoyaga kĩrathi acibanga mũthee we nĩ ũthiĩte nĩ gũthiĩtwo maitũ ni mũthee nĩ athiĩte mũtingiuna mũthee guoko ndangĩhingũra cati ũguo atathiĩte so na nĩ wega twĩrute rĩrĩ nĩ wega twĩrute mũciari ahoyagwo kĩrathimo rĩrĩa muoyo kana atĩa nĩ tũrahĩtia mũno rĩrĩa mũciari akuire na agaikara matukũ maingĩ nĩguo ũrathiĩ gwethera brother cia mũtumia waku nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ mena kĩo mangĩkũhe angĩkorwo na mũciari ndendaga maũndũ manene ona ũngĩmũtwarĩra igana no egũtuĩra mata gĩthũri mĩrango ĩhingũke nĩkĩĩ ndĩmũhe karũgano kamwe Grace mũtungatĩri niĩ rĩrĩa ndagĩte wĩra mũno na ngĩona ndaga wĩra mũnene niĩ ndathire kwĩ mami ngĩturia maru ngĩmwĩra ndathima mahĩndĩra mami andathimire ndianinire wiki 2 itonete wĩra kwa Inoro aciari angĩkorwo wĩna mũciari ithe wa Taria thiĩ kwĩ mũthuri ũrĩa etha kanyamũ na ũnjĩte ngũikĩrĩrie tũgũtware kũu ũmwe nĩ ndĩna mũirĩtu wanyu mũthuri ũrĩa akũrathime ndũkanathiĩ gwetha brother cia Flora rĩrĩa mũthuri atagakorwo atarĩ ho nĩkĩ kĩrathimo kĩu agatiga akũnengera ũtakua nĩ akaga atĩa nĩ athiaga ũgeni na aciari arĩa mwĩ gũkũ mwĩtĩkĩre gũthiĩ mũrĩkie maũndũ mau nĩ mũratũrutithia wĩra mũru mũno rĩrĩa mwathire tene atĩ nĩguo tũrathiĩ gwetherera ngakĩanga gwathire kĩũguo apana thiĩ ũrathimwo nĩ mũciari hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno ndikwenda kũmũiga mũno toguo ndaiga ndĩmwĩre tũtigũikara mũno nĩ tondũ mathaa nĩ mathire mũno na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria andũ arĩa othe mũtũnyitagĩrĩra in all the ways nĩngwenda kũmũcokeria ngatho amwe matwĩroragĩra mwĩ Kenya arĩa angĩ mwĩ nja ya bũrũri nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu na ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩa kũheana o mũndũ no aheane kĩndũ kĩrĩa gĩothe angĩkorwo enakĩo tarĩu o tũguo tũiga tũraka mũciĩ ũyũ twaka mũciĩ ũyũ na gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũrenda by the way tũkire kũgathĩrĩria Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩgetha rĩtwa rĩake rĩthiĩ na mbere na gũtũgĩra na oneke no araruta wĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ona ithuĩ nĩ tũikarage tũkĩnyitanagĩrĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ hena neighbor waku ũrabatara gũteithia no ũkorwo abataraga mahoya mũhoere nĩguo kwĩna mũtumia rĩngĩ mũriganĩtie nake abatara o mũndũ kũmũthikĩrĩ no rĩu handũ ha gũthikana ithuĩ tũthiaga na mbere na kwanĩka araia akiugithio mbu handũ hothe ũmenya nĩkĩ kĩratũmaga ugithio kĩ tũngĩgĩa na ngoro ya wendo ngoro ya kũnyitagĩra andũ arĩa angĩ Kristo oigire atĩrĩrĩ roho wa Ngai arĩ igũrũ wakwa thĩinĩ wa Isaia anjitĩrĩirie maguta mũtwe nĩgetha ndehere andũ arĩa thĩni ũhoro ũrĩa mwega kũrĩa thĩni ti kũigua wega nĩkĩĩ ũhonokio tũhonokete tũkorwo nĩ ũhonokio tũgwĩka nginya na ciĩko ndũgatuĩke umbũraga Jesũ na kanua no ciĩko tukũ we tiguo wĩkaga nyitĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ na mahoya wona mwana wa neighbor waku tiga kuga nĩkĩo nĩ ũguo tondũ kwĩna andũ maiga mbere ya nĩkĩo nĩ ũguo rũgama na ihoya mũndũ kĩrĩa handaga no kĩageka atĩa ona mũthiĩ mũtuĩrie wega tũmĩciĩ tũrĩa tondũ nĩ mũtũĩ tũthiaga kwa ndwago nĩ mũtũĩ ithe mũtitũĩ tũtũraga na thĩna mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũrĩa wendaga kũruma nake Ngai nĩ ekaga atĩa nĩ amũrumaga koguo tũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria wega mũno na tũtigeci atĩ mwecimu atĩ tũreka ũtũ tondũ twĩna mbeca tarau niĩ thaa ici niĩ ndĩ na mathirĩ ma kĩndũ 200,000 batiĩ kũrĩha
thiete ngoya mbaũ ciene na mabati mene handu nigetha tukirie ku rescue miturire ya andu toria kungioteteka. Andu no mecirie turatwarithia makari manene. Asa no riri ni kumenya ugu ingihota gwika ri nikenjike. Na ningwenda gucokeria ngatho na kiitura riri. Kia giki turenjire na tutinarihio ni mundu. Andu acio tetia magegania mahurire iruhi ni tondu wa uhoro ucio. Anake aro acio anake na athuri acio ne maratwethirie kwenja kioro matina turihia ciringi oro nemwe. Mundu ucio ndanaheana. So o mundu anginyitirira haria hangi hothe anyitanagirira ri ithu tuikota gwika maundu ma kugega. Karibu mheshimiwa, karibu sana. Wapi? Asante sana. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, weri Ngai uri hinya na nduhotagwo, ni undu wa guoko gwaku nie ndinyonete wega, nikio ndaitika gugukumia na nie nitui ati niwe Ngai no gutura nduinainagio kano kaguoyo utwikanagiria ria nduma-ini ugiuka kundehere utheri waheire Isiraeli mwihokome werũ-ini riria wamairirie migate ta mbura ukirehe rũhuho rũmakuĩire nyama we niwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu nĩtũĩ atĩ no gũtũra ndũinainagio nĩ maũndũ ĩkano kaguo ũtwĩkanagĩria manene gũkĩra marĩa niĩ tũĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota nĩtũĩ atĩ we no ũtĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota niĩ nĩtũĩ no gũtũra ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyo ũtwĩkanagĩria Ngai ũgĩũka kũndehere ũtheri. Ngũgĩ wa Karanja mũrata wakwa mũno ndungata ya Ngai, my Reverend Karanja mũtungatĩri wakwa, athuri akwa kanitha, mũnene witũ, nyina na ithe wa Tari, ageni aitũ a gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri wa itũra, aciari aitũ, cũcũ na guka ũngĩ wa Taria, na arata akwa, andũ aitũ a Kĩbutha, mũrĩega? Mwathani arogocwo. Tũgeithanie rĩera-inĩ Jeci. Tũgeithanie wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Yesu nĩ mũrĩithi mũthomi. Tũngĩgĩũka tũrĩega tũmũkumia Yesu Kristo. Yesu ũnene wake oroka. Wagwan. Kwĩ mũndũ itageithĩtie Ngũgĩ? Nĩndageithia andũ othe. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ. Tũke nĩgetha tũririkane andũ aya na tũmathondekere kamũciĩ kega. Maya nĩ mawĩko ma Ngai. Rĩu mũtungatĩri ona ũngĩaga kũhunjia no nĩnjũĩ nĩ ũkũhunjia. Ngai tũramuona na maitho. Ithe tiguo? Tũramũigua na tũkamwĩonera. Na ũyũ nĩguo ũthingu, na ũyũ nĩguo Ngai ũrĩa wa ma. Mũndũ rĩrĩa ena thĩna tũkamũnyitĩrĩra. Ndĩmũcokerie ngatho andũ aitũ tondũ nĩnjũĩ andũ aya nĩmũrũgamĩte nao mũno. Mahoya manyu nĩmarutĩte wĩra, nĩmacoketio kũgerera Ngũgĩ wa Karanja. Na ũmũthĩ tũkire kerũ na tũmahoere nake Ngai amatũrie na amatheremie. Githĩ tiguo? Nginya hau ngĩcaria arata ega ta ũrĩa mwanyonirie mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ.
to nginya ukorwo na mundu uwe kaundu ka na nikio ndageire ndugu na Ngugi wa Karanja na nie nake kuria thia kuruta mawira ta maya haha ni muira tuthiaga nake niguo kana tiguo nganyitiriro na ningate maitemi haria hangi harakirwo mundu ungi kanyumba ngaruta musumari wakwa gaka haria hangi harateithanio no ngoro itai na indo nyingi muno no ciringi ciakwa 100 kana 200 nganyitirira mundu ungi hindi ria rakinyire naguo ni guku nake Ngai aratutumanira tondu weka wega ni wewe kana wathianirwo nawe no ugathiirwo wakundana tumayo nawe no ugakunde koguo rira ringi muonaga ndina kuu kaigua ni thiete gaturi ni nyuma kuria kigumo thia gukundania tumai niguo naguo muthenya wa uru ungigoka to ria uragwete guku ituria uru na ni ngagia na andu agututeithia hau ti hega thie na mbere gwika uguo kana ngiriariage o haha cai na karara nyumagare uguo koguo ndie na maundu maingi na ndikumaria maingi Ngugi wa Karanja thengio ni kuhe mweke tarie na andu ayaku Ngai witu akurathime muno we na andu ayaku aria makurumagirira Ngai aguturie muno nie ni thiaga na ninyonaga uria wikaga Ngai witu ndakanareke ciana ciaku ihutherwo acirugamie wega ni tondu wa nyumba icio urakira thini Ngai arotuma nawe ugie na nyumba nene na nyumba njega ndimuona citu cia tuika tugoka tugaikaraga kuu nginya riria ugatwakira githe tiguo undu ria ukundanagia tumai mundu wikaga ndu mwega amen. Thank you. Ninyo mwathurire ucio MCA mwega uguo mugithie baroti ni mukimuthura ugai Ngai aromurathima oya imuoko kai tumurathime na ngwiraga wewe gai kuhatie kindu hithite utaragira kigwe uga arathimwo Ngai aromuhe favor mirango yothe aringikira uhinguka thiine wa ritwa ria Jesu ugai kurotwikaguo na mukamwahoyagira muno atongoria itu nigetha Ngai akamateithia na akamekaga wega na ningwenda gucokeria kundu kuria guothe tuthiaga gwaka tukoragwo nake na niokaga na agatunyitirira kuguo na hindi iria aranjirire gwake ni kwina mundu ugwiriirwo no uguconoka mundu ugithiireire ri nawe ndari gwake by the way we ndakite gwake ona nie turoka gwakanira ndire gwakwa ronani ona nie ndire by the way mutungatiri uhoere ni ngwenda ni ndirathaitha Ngai na ira turaka nyumba no ndiraga Ngai atiriri Ngai andu acio 60 uhuthirite na andu aya tukahota kumakira nyumba ndimakagira itari gwakwa no ni ndiga ni ngwenda kuhandira Ngai kigongona iki kya nyina itha wa Taria Ngai ahingurire mirango ate iguriro thamaka tondu Ngai niwe uhinguraga mirango tondu ndungigia kindu Jehova atendete koguo nawe to nginya wikire mundu uria ungi tondu wina ki ino ndu ucio no muteithiririe uguo ndanake ucio marero ikania ndukamake Ngai no gwika maundu makugegania hikania na weteire kuhikania iko hena mwiritu kuhituka nake kaba tuciragire ihu wina enario no ndugeke uguo thie kanitha-ini ena mwanake hure ratheka mutungatiri araiga andu mahonoke mathie kanitha-ini na meke uhiki na mahoerwo ithe tiguo eni na no muhikio na mweshimua wanyu ngithie wearie wega ithe to gwitindika ndama oni uguo na tukwenda gucokia ngatho cia manya muno ithuĩ ni tukwenda gukena muno na ithuĩ mutungatiri tutikuona maundu maingi muno tondu ithuĩ tutire ndwa siasa ithuĩ tire ndwa gwika undu mwega koguo tari kwaria maundu maingi muno ni ngwenda gugwita nigetha kuma hau ithuĩ mutiona mbura hakuĩ kura werere mbura ĩno nĩ ya gũkũ ĩno nĩ ya mwena ũrĩa haya yurage ĩgakĩrĩra ũguo harĩa mumĩonaga ĩkiura ĩ mũrĩmo ũguo ndenda kumenyithia guku mbura ĩrĩa ĩ harĩa mũrĩmo nĩ nene na guku gũtirĩ ĩrĩa ti yanyu nĩ yakwa ndĩ nyoro no nĩ ĩgĩkinyaga hanini nĩ yarĩkia haya thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno na twĩbange DJ ĩrĩa nyamu nĩ kurĩrwo ĩrĩa no muthi gukorwo ĩ muthenya waku wa mũico kũmĩhũthĩra tondũ nĩ kurĩrwo nĩ mbura nene ĩno ĩrakinya haha na nĩgetha twĩbange tukumĩho ndaiko nithe ndĩgũthira one ũguo hena mũndũ ũrairĩrwo mũndũ nĩ wa bata gũkĩra indo iria ingĩ ciothe nĩguo haya twĩbange wega mbura nĩ njega na mbura nĩ kĩrathimo
one uguo mbura nĩ kĩrathimo na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Speaker ĩrĩa no ũmĩeherie harĩa DJ. Nĩ ithiĩ twara nyũmba, thiĩ twarĩte nyũmba, thiĩ twarĩte kũrĩa nyũmba. Nĩ muona indo nĩ rathimo. We tiga kũgiĩka, ũtarakiurĩrwo. One ũguo. Mbura kĩrathimo kĩa Ngai ithe tiguo. Na ithuothe tũhoyaga mbura. Mũtikananegenere mbura. Hanini tu nigetha tũrĩkĩrĩrie na no tũgũtĩa rĩtwa rĩaku weka ũguo. Oikarĩte thĩ, nithi oikarĩte thĩ ndũkarũgame. Kevin. Kumona ugocira gucokerera baba kumona ugocira gucokerera gĩtĩrĩa ndungata ciaku cioimaga Jesu kumona ugocira gucokerera eni Jehova nĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugocira gucokerera. Thank you. Mbura ngĩaragirie twĩke ũrĩa tũreka. Niĩ ũndũ ũmwe ngoragwo njũĩ mũtungatĩri na nĩ ngwenda kũriski wĩtĩkio wakwa atĩ Ngai no nginya atũhe riũa. Niĩ nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie na niĩ nĩ ngwĩraga ĩno no nginya ĩrũgame tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ndangĩtũtũma tũrute wĩra ũyũ na age gũka kũrũgama naguo tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo no ona kũragĩcenjia by the way. Niĩ Ngai kaĩ nĩ ngũtũra ngwendete gũtingĩaga kũrũgama. Niĩ nĩ ngũririkana mũtungatĩri nĩrikana he mũthenya ũmwe twarĩ na igongona na mbura ĩgatwagagia twambindirwo ro kuoya guoto na igũrũ tũkĩra Ngai tondũ mawĩra maya tũrutaga nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte. Thutha wa ndagĩka itanyihĩire ithatũ riũa kwĩna andũ mangiuga nĩ kũgwĩra, ti kũgwĩra nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Na mbura ĩyo yuma ya kũrathima atĩ nyina na ithe wa Taria mũrĩ andũ arathime. Na ngwenda kũmũtangathĩra atĩ destiny yanyu ti gũikara gũkũ. Umai gũkũ mũthi arũme arĩa angĩ kũrĩa maikaraga taũni mũthi mũgatungate. Tondũ Ngai hamwe na inyuĩ na nĩ ekũmũrathima. So no tũcoke oro wega nĩgũthira na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Na mũtikamake ĩkũhũra o rĩu nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na twanona Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ manene mũno. Hena mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ igongona akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra nĩkĩ wendi wa Ngai ũhanĩke. Akĩnjĩra tiga kũreka wendi wa Ngai ũhanĩke mwĩre ũrĩa ũrenda. Grace ona ithuĩ mwĩrage ũrĩa ũrenda ona angĩkorwo hena gĩtĩ tiga gũkira mwĩre gĩtĩ akĩrĩ Ngai ũheanaga. Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ etĩkĩrĩke kũrĩ andũ na andũ makamwenda. Maũndũ macio mothe ũrenda ũgakorwo wĩho. Ngwĩciria rĩu no tũhote gũthiĩ na mbere tondũ mbura nĩ ndona ta yacoka thĩ. By the way ona gũtirĩ nĩ yathira nĩ yahĩtũka na nĩ yatiga yatũrathima thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno mũtungatĩri tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ warĩ hamwe na ithuĩ no gĩtwacua atĩ nĩ ũgũtũhoera na nĩ kũrũgama hamwe na ithuĩ and for sure nĩ wega tũkwĩre mahoya maku nĩ marutĩte wĩra. Nĩkĩĩ tũhũre mũtungatĩri rũhĩ-inĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũthikĩrĩrie igongona rĩu tigai kũgĩa na mĩhang'o mĩingĩ rĩu. Nĩkĩĩ tũigue tondũ menye ndiũĩ nĩkĩ kaũndũ karĩkũ anyitaga andũ. Hĩndĩ ĩrĩa mĩario ĩrĩa ĩngĩ kwaragio ma nĩ ũgũkirĩire no hĩndĩ ya kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩngĩcenjia mũtũrĩre waku na kĩũkũre gĩatuĩka nĩ gĩakinyĩrĩrwo nginya mũndũ tathiaga bata nĩ hĩndĩ athiaga. Nĩ muonaga ũguo nginya kanitha-inĩ. So nikei tukare tukimenyaga tugete kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai nikio gicenjagia maundu na maundu mothe ni megũkorwo me mega. Koguo ni mwiharirie tuigue kiugo kia Mwathani, ni mwiharirie tuigue wendi wa Ngai miture-ini itu. Kiugo kia Ngai ni Ngai na Ngai aragia kwetukira kiugo giake na ndungata ciake, na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio. Koguo ni ngwenda na gitio kinene muno gwita mutungatiri gutu guide kuma hau nigetha tuote guthie na mbere na maundu mothe no mekwagirira. Karibu sana man of God, asante sana. Tore MC witu makofi mega.
tutikimwira arathimwo igua muraria mara niki by the way kuri andu angi mamenyete guthuka igongona riaki ri andu aria angi tuge tutari na gikoro arathimwo mwire ni tukenete ni gutucerera ni gutugemeria muthenya na Ngai agoka ko hamwe na ithui bana wetu asifiwe na ni ngoda gucokia ngatho tondu wa MC hamwe na MCA witu hamwe na ageni itu othe aria magitugeneire muthenya wa umuthi tondu tukite nigetha tu witness igongona ria muthenya wa umuthi na turauga ni ati twari guku kiambiriria no na hindi ria ndeto ina yahanire kuri twatengerire muno na ihenya muno na tuka tugikora tiri uri ukomeire nyumba no tugikinya tukigwaga ni twakinya mwisho witu ni tiguo no ria twakinya mwisho witu niguo Ngai ekaga thia niguo Ngai okaga Ngai akigerera kuri MCA na akihutia MC witu wa muthenya wa umuthi na kuri andu othe maratunyitireire magateithia tugakinya twakinya hau muthenya wa umuthi no tucokie ngatho na tugathere ria Ngai ni tondu uhoro ucio thiini wa ritwa ria Yesu bwana tu asifiwe. Kwa hivyo nataka tushangilie Mungu wetu makofi mazuri tuebreni yake tore Jehova ni ngatho ni tondu uguo wikite na tondu tukoretwo tukiuga maya ni mawiko mau ma Ngai mwathani arogocwo in fact ko andu aya ngoro yo kumateithia kuma kuguothe gatagati ka nyumba iria ciothe ciakitwo kwina nyingi cingiakitwo 60 igakika no ya 61 igatuika iguku gwitu tuge Jehova Ngai urotorogocagwo thiini wa ritwa ria Jesu bwana wetu asifiwe. Koguo ni tukwenda kumucokeria ngatho muno na kuga Ngai witu aroke hogoci thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ tukiri guku na tukoretwo na Reverend hamwe na ithuĩ ni turagicokeria ngatho mwathani ni tondu tuteithĩtie hamwe na indo itura na kanitha na tugakorwo tugithiĩte wega na kuria kwa MC ni ngwenda kwehoya elda witu niwe ngwendete kwe kanya gaka nigetha gitukaribishe gi kanitha no elda witu nake ni tuye na msiba mami wa mutumia wake ni ahurukite riu na gitu ni undu aicio ikuo akiguthuka ni kwathie no tuna senior elda ngwendaga kamwira njaritie kiugo kia Ngai na njira nguhi muno ni ndianagia ndeka nyingi bwana tusifiwe na tuiguite maundu maingi ni tuiguite maundu maingi na no turagicangiria tukiona indo cigiuka ni tiguo tutikiwe mwathani arogocwo ke elda senior elda witu agiuke atugeithie na agitukaribishe gi kanitha tondu nundu wa guo gwaikara tutigoki aria maundu maingi no tugukira atugeithie na atukaribishe guku gi kanitha ndimuriire mutu amen. Bwana Yesu asifiwe. Na no uraikuruka na gitara ni ndakiona mwathani arogocwo bwana atukuzwe. Ni turakena ni tondu wa uguo mukite na uria mukoretwo mugiuka hamaritwa njitagwo Meshek Mwangi na guku no kuo gwitu ona nie ndi muthuri wa kanitha na ngucokeria ngatho muno cete na muhunjia witu Reverend ni tondu ona to haha ungimwita hingo ciothe tarekei ndimumakie hanini nie ni njirigite kuhuruka uyu niwe wathondekeire keki mwathani arogocwo mutike muhurire karuhi ni tondu ni mundu wa andu kuma tene na to guku ndamumenyera ndimukoraga na kuu Murang'a akanjira muthuri wa kanitha wa Kibutha ingira haha nywe kahwa mwathani arogocwo bwana atukuzwe na ningenaga ni undu ni mundu wendete kanitha ni mundu wendete andu na ni mundu mwandu tugana gikuyu mumandu ni wega ni tondu oguo tukiri na muhunjia witu tukiturite nake na riu mwathani arogocwo bwana atukuzwe akoretwo akiuma kunene muno andu aingi matimenyaga muhunjia ni anogaga ta riu ungimuria kuria araire kunene o kuria nduine na umaga kuagiuka kuhunjia Kibutha ithe ti wendi wa Ngai ucio ni tugukena mutikamake muno ni tondu ndironire ndirona ati Ngai ekaga undu na maundu make we mwenyewe egocithagia na ndeto o iria o angienda mwathani arogocwo ndukanone kaundu kanini tari Ngai umenete mundu bwana atukuzwe. Githĩ andu aya matirari na mwana marari na nyumba marari na nyumba tiga ĩno marari na nyumba mayeyakĩire
no rameheririe nĩ Ngai na tondũ korwo ti Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩaumire kũu tondu ona coe anjĩraga ona gĩthuke gĩkĩinaina ũguo mũthenya gwatuĩkire maita maya mũthenya akĩona gĩthuke kĩnene mũno harĩa gĩkĩinainia mahuti ũguo nake mũtumia ũyũ nĩathire arĩ haha thutha wakwa nake arathambia kana gake haha nja na nĩ waigua no chance aheo nĩ Ngai rute kana nja ũgathambĩrie nja na kuma ndagĩka ĩyo rĩ nyũmba ĩrĩa bubububu ĩkĩingĩrio gĩthuke kĩu mwathani arogocwo na gĩkĩiyũra rumu ng'ima githĩ mũtierwo nyũmba nĩ ya rumu igĩrĩ gĩkĩiyũra rumu ĩyo mwathani arogocwo kĩaiyũra rumu ĩyo rĩ matiaiganĩire magĩthiĩ kũhoya ha gũkoma mũthenya ũyũ ũngĩ magĩetererwo thikũ ici igĩrĩ meharĩrie andũ a Ngai kenai mũno nĩ tondũ korwo ti Ngai andũ aya matingĩrĩ ho rĩu ningĩ thaa 11:30 kũringana na rũgano rũrĩa heagwo ningĩ marĩ nja nyũmba ĩrĩa ĩkĩwamomokerwo bubububu kũrĩa gwatigarĩte gũgĩka atĩa gũgĩthira ithe ũcio ti Ngai gũtirĩ mũndũ ũtihĩtio hau Ngai witũ arogocwo amen. Thank you tũhũre ndagĩtũ makobi mega nĩ atwarie wega nĩtũtwarie wega na no tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wake na njuge njĩtagwo mwanĩki wa Cege Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi wakwa ndungataga na Full Gospel na koguo witũ aigua gwĩtagwo ndũ-inĩ ndĩ neighbor wa MCA nĩ neighbor yakwa na mũtumia ũngĩ aranjĩria tagwo wa Ruben gũkũ no ndikwenda kuga ũrĩa ithuĩ tũmũĩ andũ aya erĩ nĩ agwitũ twathagia macani center ĩmwe na twathi cukuru rwa Ruben nĩ ateng'eraga mũno agatũcinda ihenya. By the way ndangĩateng'erire mũno rĩa airĩtu arĩa angĩ acindaga nginya imwana ndiũĩ kana gũkũ nĩ agĩteng'eraga ndateng'eraga nĩ agateng'era kĩrurĩ koguo MCA twĩna mũndũ mwega ndaigũire kwĩna rĩna ngathĩ koguo goka kuo na ũyũ nĩguo tũkiumĩte kũu na gwatha cia Ngai no tuge wa mwathani nĩ ndagĩtungata kĩbutha ndungu rwa Reverend Charles Kimani Karanja na Jesũ nĩ mwathani bwana asifiwe. Koguo na tumĩte kũu kũraihu he hĩndĩ ĩrĩa gũikarĩte harĩ ũndũ ũmwe ngũririkanaga my wife agĩa first born tũcani tũitũ rĩu twatuaga nake no rĩu mahinda nĩ mathũka na ndatigwo ndĩratua macani ndĩ wiki tondũ nĩ agĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ wa mĩta ningĩtigia raini igĩrĩ ndatigia raini igĩrĩ ndaumĩra center twetereire ngari yũke MCA anjũrire atwatigia raini cigana akĩnjĩra nĩtũthinga gũtuithia tũtimũhũre makobi me koguo tumĩte kũraya no Jehova tũkinyĩtie ha ngũgĩ wa Karanja na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ waku na kwĩbanga ugire tigĩbindi gĩa andũ arĩa matarĩ ahonoku nĩ gĩitũ tũrĩ ithuothe kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩu no gũthikĩria nau na ciana bwana asifiwe. Sunday ũyũ ĩngĩ gĩakinyire ngĩtua nĩ thimũ ndahũrĩrwo tondũ ciana itiakomete ngĩra kairĩtu gakwa ndũhoragie TV njiguĩre ndĩrerwo mami wao ndamenyete nĩkĩ akiuga kaĩ mwahoria TV ngĩmwĩra nĩ thimũ ndĩraria nayo ngĩra ciana toro koguo kĩndũ kĩrĩa nĩ gũthikĩrĩria na ciana tondũ nĩ gitũ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa nĩgetha tũhote kwĩbanga koguo tigĩbindi kĩhũru na nĩkĩo gĩũkaga atungati na gĩũkaga andũ a bata nĩo makorwo makĩrĩ kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo tugĩte ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai athondekete na ithuĩ tũkene tũcanjamũkete thĩinĩ wake twĩ thĩinĩ waguo onokorwo nĩ tũrakĩigua kũrĩa wambĩrĩirie na harĩa tũkĩte tũkinyĩte no mũthenya wa ũmũthĩ no tuge Ngai nĩ atũhete favor yake na nĩ atũhete ũtugi wake na tũgũ twakĩrwo Jehova Ngai akĩigua nĩ egũitĩrĩria thimo ciake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye Ngai ũcio tũthondekeire mũthenya ũcio na Ngai ũcio tũhete ithuĩ tũgakorwo tũrĩ haha nĩgetha tũke tũ witness mawĩko make marĩa we ekĩte igũrũ rĩgiĩ andũ acio mamwendete na acio mamwĩhokete. Toguo tũkoretwo tũkiuga nĩ atĩ kũrĩa aingĩ mokire makĩrorera na makĩaria ũrĩa maririe na magĩthiĩ na matigana gũcoka kũrĩa aingĩ maratũra maugaga megũtũra tĩri ũgũtũra igũrũ rĩa nyũmba yao na kĩoneki kĩao nĩ gĩathira no na ngĩtirikana hĩndĩ ĩyo ndagĩa first born
kwe mundu mutwatengenagia nake muturire-ini akiuga riu tone ahugutho gia bureki ri ndekwamba guthie na mbere kuguhenyuka nyambe njike athia nyambe njike undu ucio ungi kuko ni mareciragia ati family ya wataria he haria yakinya na ndigukura ringi no tondu wa hinya no hotu wa mathani andu ni makurite ringi na ni makinyite muthenya omothe makinyite na nikio turehana ithu to witness na tuge kwe Ngai wa ihinda riki kwe Ngai wa ihinda ringi na ni aceragira andu ake na agoka akimaririkana andu othe me mutu-ini riu no ni ngukienda uhe ndagika 5 tu andu othe me mutu-ini no na mareuria atiriri kuwa Karanja hihi nie kuinukia igana metu ni meike haha no cio ikura ndugutire no ko gutire ungi uraigwa thauti gutire uramenya metu ndukamake muno no nginya urainukia mutu tondu mutu ethi duoka Bana asifiwe. Kĩambĩrĩria 50 mũhari wa 20 mũndũ gũtonja Juthu akĩaria ciugo akiuga atĩrĩrĩ inyuĩ mwaciirĩire kũnjĩka ũru no rĩrĩ Ngai eciirĩire maũndũ mega ũndũ mwega woneke nĩgetha gũtuĩke atĩ gũtarie ũmũthĩ nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũre muoyo. Juthu akinyire akenyitwo nĩ arĩa nyina na akendio na magĩciria kĩoneki gĩake nĩ gĩakinya mũico magĩciria ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩtuĩka wa kũgĩa naguo no nake agĩkinya handũ Ngai akĩmũtwara na akĩmũhe favor yake na akĩmũhe ũtugi wake mũingĩ nĩgetha athiĩ akegwatĩre bũrũri ũcio athire thĩinĩ waguo no aikarĩte kũu arĩ na nyina hamwe na ithe makĩgĩa na thĩna na gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno na makĩanjia gwĩciria kũrĩa mangĩthiĩ kuona bothi mathi makwa Juthu arie ciugo njega mũno akiuga atĩrĩ inyuĩ mweciragia kũnjĩka ũru no Ngai nake eciirĩire maũndũ mega moneke haleluya ti maũndũ mothe mekĩkaga mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ wa Ngai mekĩkaga nĩgetha mũndũ ũcio nĩ ũru ti maũndũ mothe maharagĩrĩrio nĩgetha moke makonine mokaga magagũkinyia harĩa kĩoneki gĩa thũ ciaku ciendete thũ ciaku no cibange na ithugunde na ciuge kĩoneki kĩa mũndũ nĩ gĩathira na kiuge ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agatũũra ona no tũikare thĩ na twanjie gũcirĩra tuge rĩu MCA ndarĩ kũndũ kũngĩ arathiĩ no tondũ nĩ mbeũ ya Ngai na mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ona kũrĩ riũa yo tũthũkaga na ĩkarirũka na ĩgothiĩ na mbere Juthu akiuga mwanyendirie nĩgetha thiĩ ngathire mweciragia nĩ ndaharagana no tondũ kwĩ Ngai wanjarĩire moko make ndiagũire moko-inĩ ma thũ ciakwa ndiagũire kũrĩa mweriragĩria ndagũire moko-inĩ ma Ngai ũcio na nĩ ũtũmĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya mecirĩirio na mangĩathira na nĩ mangĩaharagana no tondũ kwĩ Ngai woyanaga Ngai nĩ amoete na igũrũ na akamaiga mũthenya wa ũmũthĩ na akahũthĩra Ngũgĩ wa Karanja hamwe na ageni acio angĩ maratũthikĩrĩria nĩgetha mũtũũrĩre wao woywo rĩngĩ na igũrũ ũkinya hau ũrathiĩ gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ na no tuge Ngai ũcio rĩ arotũũra hamwe na andũ acio Ngai ũcio arotũũra mekĩte wega Ngai ũcio arotũũra mairigĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndigũthoma na nĩngũrekorio na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Tabitha kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ Tabitha nĩ atũrĩte ekĩte wega na nĩ atũrĩte atumia a ndigwa nguo no gũgĩkinya hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ agĩkinya handũ agĩkua no akua andũ magĩkinya makĩanjia kũmũrĩra nĩ tondũ wa ciĩko njega iria ekaga Bwana asifiwe. Andũ arĩa mekaga wega na andũ mekaga ciĩko iria mekaga na no nyende gũkorwo mũndũ mũikari wa Kĩbutha na mũgeni ũtũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga marĩ mega kana marĩ moru no marĩ kuma thutha gĩko gĩkĩ gĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ wothe ũtambũrũkĩtie guoko gwake nĩgetha gĩko gĩkĩ gĩkinya gĩkinyĩte rĩ gũtugi guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩake nĩgetha mũthenya wake ũngĩgakinya Ngai ũcio no agoka mwena igũrũ na mutungate na muteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo tuna Mungu ambaye ni wakati mwingine na niwe tutungataga na niwe twĩhokete ũcio Juthu arauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ acirĩire mũndũ mwega wĩkĩke mwathani arogocwo Ngai acirĩire ũndũ mwega wĩkĩke kũgĩe na andũ megũtambũrũkia moko mao marute mabati angĩ matambũrũkia moko mao magũre gĩtĩ angĩ magũre mũcumarĩ angĩ moke menje kĩeha angĩ moke tũnyitane ũguo tũnyitane mũthenya wa ũmũthĩ na ithuothe twanyitithania ũtungata witũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩkagĩa igũrũ ritũ andũ aitũ makagĩa na nyũmba yao eka ũguo mũthenya ta ũguo wakinyire wa Tabitha wakinya mamenya nĩ athira haleluya magĩthi makĩra Petro ta cũthĩria tũgoti tũtũ nĩkĩo ngĩririkania mwathani. Bwana asifiwe. Tenda wema nenda zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tabitha ndoĩ nĩ akaririka nĩ akaririkana hihi no ko Kĩbutha kwĩ mĩaka mĩingĩ mũgakinya mũge kwĩ mũtungatĩri wa gũkũ warĩ mũraihu mũceke athiaga atengerete mũno na ahunjagia ndagĩka 5 no nĩ mũkaririkana haleluya halo mwathani amwĩke wega andũ a Kĩbutha
mwathani amurathime, mwathani amutungate thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. No tungata mutungatite mũrũ wa Ithe witũ ti wa tũhũ mũkĩrutaga mwĩ thĩinĩ wa mwathani, tondũ ti kũndũ mangĩragĩtegwo gũtwara mbeca na ithe tiguo na atũra wega mũno. Niĩ ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda, ni harĩ ũndũ mũmakagia. Bwana asifiwe, haleluya. No muge niĩ ndĩrahunjaga nĩgetha mũhe sadaka na ndiramwĩra mũhothe ũmũthĩ. Bwana mwathani aro rutore kwa hujia tohujagia nĩgetha tũhotherwo. Hatutaki sadaka siku ya leo. Bwana asifiwe. Halo. No maũndũ mothe twĩkaga no marĩtuma thutha. We ũcambagia arĩa angĩ maũndũ macio mothe no marĩkuma thutha. Haleluya. We ũingataga mũtumia mũrũguo arĩ na kana kamwe waku akaingatwo na cigana. Niĩ tini ndauga nĩ njũma. Tondũ kĩrĩ mũndũ harĩa nĩ gĩgathĩa kemumaga thutha. Kemumaga kĩ? Kemumaga thutha. Mwathani aromũrathima, mwathani aromwĩka wega. Rĩu njĩta reverend wakwa nĩgetha nake atũrĩkĩrĩrie atũtware hau hangĩ tũkĩmenyaga atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa mwathani athondekete tũke tũcekene na tũcanjamũke tũrĩ thĩinĩ waguo, tũkĩmenya atĩ we wĩiguaga ũũru nĩ tondũ mũrũ wa thoguo angĩgacĩra, we wĩiguaga ũũru tondũ ũcio ũngĩ agĩthiĩ wega. Mũthenya ũmwe rĩ ũũru waku no ũgakuma thutha. We ũrarega ũgĩthiĩ kũroga harĩa angĩ. Haleluya. Kwĩ hĩndĩ cigathiũrũrũka ũguo ciũke igũrũ rĩaku cikwerekeria hau wendaga kwerekeria arĩa angĩ arĩa angĩ. We ũrakenete tĩri ũgũtũra igũrũ rĩa nyũmba. Mũthenya wa ũmũthĩ cangiria uge Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩokĩte. Tũhũre mwathani witũ makobi mega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũtikĩiguĩte wega. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio ũngĩ ũraiguĩte we. Amen. Bwana asifiwe sana. Tũtiarĩrio kiugo kĩa mwathani na twaigua wega. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndikwenda kũmũiga. Mwathani arogocwo. No rĩu rĩ kaba tũmũige hanini tondũ angĩkorwo mũtu wĩho rĩ nĩkĩo kĩngĩ ũrathiĩ gwetha itonyeni. Ĩtiguo. Na kwahotekeka hihi tondũ mũrona ũguo hamwe na mũtu oiguo na nyama ĩkĩ ogĩtiguo ũndũ ndũĩ maũndũ mothe nĩ manga nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. So thank you very much. Tumeshukuru sana our assistant chief. God bless you so much to be with us. Na tumeshukuru sana. Still pastor tumeshukuru sana kwa hilo neno. Bwana akubariki sana. Tueku. Reke we maũndũ mamwe mahanĩkaga nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Kwa gũtina tuĩka gũkũ nĩ tũngĩũkire. Reke ile mwena kũgũ gweka atĩa. Tũtingiuga nĩ ũru ũguo kũratuĩkire. Tũtangĩgĩũkire. Na no njĩra ĩmwe ya kũhunjia. Tũtioka kũmũhunjĩria. Nĩ mũgĩkamenya mũndũ ũyũ wa Ngai. Ũyũ mwaragĩria ciugo icio arauga ndakwenda kwaria ciana cirĩho. Ndũĩ ndaretĩkĩra kũmwe. Ko nĩ aretĩkĩra ma. Nĩ ũndũ twĩna ciana ikuĩtwo ha. No Sunday mũgathikĩrĩria. Sunday thaa nĩ thaa inya. Thaa inya cia ũtukũ ciana cieka atĩa. Na no igua mũtungatĩri akiuga nginya akĩhenania. Nĩ itwega kũhenania. Akĩhenia twana atĩ nĩ thimũ areka atĩa. No aherire macio. Bwana asifiwe sana. Tutigũkĩenda kũmũiga. Turenda nĩgetha tũthiĩ tũrathime nyũmba ĩno. Niĩ njĩtagwo Reverend Charles Kimani Karanja. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rũgongo rũrũ ruothe rwa Kanyenya-inĩ kanitha-inĩ wa. No ĩto tũkũrĩkia. Nawe ũrahoya kabange gwaku kũratuĩkire ndũkahoe rĩu. Ĩtiguo. Twĩtĩkie mwathani gũkũ matuĩku tũtigũcamania namo kĩ hĩndĩ ĩngĩ na tũtigũcamania na ikuũ rĩngĩ twĩgũthikana mũno ruti ici. Rĩu gĩkuũ kĩambe gĩthiĩ mwena kĩ igue hagie mũtumia ũmwe oke tu arathime andũ aya twĩke ũndũ hihi matekaga kũrĩa kũngĩ. Niĩ wĩra wakwa nĩ wa harĩa kĩanda no haha hagie mũtumia ũmwe moke haha ngũgĩ please ũke tu haha ũrathimwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ tondũ wa ũtungata ũcio mwega mũrutĩte. Maroga maitu nĩ orogocwo ageragĩra nduma-inĩ nĩgetha athiĩ arehe ũtheri. Mwana nĩ orogocwo ageririo nduma-inĩ ya gũtuĩkia nĩgetha amone kĩ na inyuĩ Ngai aromũrathima. Andũ arĩa metha arĩa endani arĩa makuaga mĩrigo yene ĩtarĩ yao Ngai marathime rathima mawĩra mao marathime makiumagara na makĩhũndũka. Mwathani arogocwo ndĩmwaria mũno na njuge Ngai amũrathime MCA witũ
Ngoge wa Karanja nĩ nguona na ngakena Ngai akũrathime na pastor witũ othe na mũnene witũ Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ ngwenda kũmũrathima mũrĩ ũguo nyitanai moko. Mwathani arogocwo. Onako ro ti mũtumia waku na nĩ ndarakuona. Mũtumia waku nĩ ahingĩte mũtwe ndarakuona. Mũrathimwo inyuothe kinya andũ itũũra na anake aitũ marathimwo na nĩ ngũmorio toguo merwo. Ngai amahe atumia. Mwathani arogocwo. Nĩnyendete anake mũno. Toro nĩo matũnyitaga. No ũrĩa meka haha. Maikũrũkia irio ndagĩka. Mũtumia ndanathenyũka. Mahorera irohĩ. Na Ngai arathime anake aitũ na amahe atumia na magĩe na ũhoro wa gũtiga njohi. Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Nĩ matũnyitagĩrĩra na rĩu arĩa nao mareka ũtukũ ũru. Kũrĩ andũ maraiya na maraire andũ ta rĩu nyina Ambũi irwo thaburi aiywo iciko mũthenya wa mũthĩ ndarĩ iciko na thaburi na mũtumia ũngĩ na rũgongo. Nduge Ngai arathime acio maraiya na amahe wĩra na amahonokie amakũrĩ ũkombo-inĩ wa ũici. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na maraire mũtumia ũyũ arairwo indo ciake ciothe cia nguo cia thukuru na Ngai amũhe thayũ. Nĩ tũgũkũmithia ngoma icio ũmũthĩ. Reke ndathimie andũ arĩa nĩũngĩta maũndũ macio. Ngai aromũrathima atumia na mwĩke maũndũ mega. Reke ndĩmũrathime. Mwathani mwega na mũigua tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndarathima andũ a mũthamaki wa matu-inĩ. Tuoka gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani amakuĩte mũrigo ũyũ Mwathani. Ngai witũ marathime no meke maũndũ mega. Rathima Ngũgĩ wa Karanja Mwathani. Ithe witũ agĩthiĩ na mbere mũrathimĩre bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe igathiĩ na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega rathima MCA witũ Mwathani. Thengio nĩ kũmũririkana ũyũ wa mũrathimire arĩ gĩthaka-inĩ Mwathani. Tondũ warathimire Daudi Mwathani. Nĩ wega mũrathime Ngai. Mwathani atumia tũtigocoka kwĩira. Rathima mũtumia Mwathani mũrũtũ Mwathani ũmwĩke maũndũ mega. Twamũhoera na mũthuri Mwathani. Ithe witũ ũmwĩke maũndũ mega. Kĩrĩa arirĩirie Mwathani ũmũhe tondũ wĩ Ngai ũheanaga. Mũhunjia tũratere Mwathani tuga kĩrĩa tũrenda Mwathani. Twatangathĩra mũtumia Mwathani ũmũrathime. Mũirĩtu ũmwĩke maũndũ mega. Twaratha maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ wake akiumagara Mwathani na agĩcoka ũkaũtwanaga hamwe nao. Nĩngĩ ũrathima ahunjia aitũ Mwathani meke maũndũ mega. Rathima ona mũnene witũ Mwathani ũmũririkane ũmwĩke maũndũ ma ũtugi. Rathima yothe mokĩte meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na harĩcukia ngatho. Amen, amen, amen. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ona mangĩrũrũngana mũmũrume. Amen. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Acio arathime mangĩrumĩka. Amen. Nĩgetha tige kĩrathimo kũu. Tigathiĩ andũ aingĩ tafadhali. To ti handũ hanene ningĩ kwĩna ndoro wathi kũingĩria ndoro ona nite gũgĩthiĩ. Oh, itafika. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Twenda kuruta igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Uka urenda ukuhĩrĩrie haha nĩgetha rĩrĩ. Tafanya hii kazi na wewe, sawa? Pastor. Sawa. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũhe ihinda rĩrĩ, nĩ ihinda rĩrarĩ iritũ, no rĩu Ngai nĩ atũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ.
toria twahoete na tukihoera tiri uyu na tukirathima kiwanja giki na riu muthenya wa umuthi ni gukinyite ihinda ringi nigetha turathime mucii uyu na tuhingure mucii uyu ko no tucokie ngatho na twire Ngai ni wega ni tondu wa giko giki Ngai ekite muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo na tukiruta igongona riri tucokerie Ngugi wa Karanja ngatho muno ni tondu wa wira mwega marutite. Ngai ni akuigua na ni agutwikaga ni aguturathima. Koguo ni tukuria MC ukuhiririe tu haha ona korwo ndukuoyo mbica muno no ni ati ni wega uhane toreka kaundu kei tuhoe. Mwathani ni tugutia ritwa riaku, ni tukwenda gukwambararia Ngai na gugutia ona kuga ni wagiriire Ngai ni tondu twakuhoire na tukiuga Mwathani tugikona muthenya ta wa umuthi ukinyanĩire ni ati ni tugacokia ngatho na riu Ngai witu ni tukwenda kurathima mucii uyu. Ngai witu muru wa ithe witu na mutumia wake makiuingira utuge kirathimo thiini wa muturire wao marai na ihinda hitu hindio marakoretwo mucii ucio ungi urariho. Ngai witu no ni umahotanĩire nikio twacokia ngatho ni tondu wa kieha thiini wa ritwa ria Jesu twamaneana guoko-ini gwaku Ngai me hamwe na mwana wao magikoma mucii uyu magikoma nyumba ino. Ngai witu kirathimo giaku giko hamwe nao twetikia Ngai witu na mariria magiko mucii-ini uyu ni ati ni makuingiha ni magutherema ni ukumarathima na njira ya magegania thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire uruo kuoneka mucii uyu, gutire mathina ma kuoneka, gutire bara ikuoneka, no ni ukumaturia mari ngwataniro thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twamarathima. Amen. Bwana asifiwe sana. Leo nitukwenda kwaria kiugo gya kuhingura mucii na ukiaria kiugo gya kirathimo mucii uyu na tondu wa uria hetwo hinya ni kanitha wa Full Gospel kurutaga magongona ta maya ni ngwenda kuga kuma riu na guthie na mbere ndahingura mucii uyu thiini wa ritwa ria ithe ria muriu na ria roho mutheru. Amen. Amen. Gutire safi. Amen. Amen. Ni tukuranga hanini atwiha tuingire tu thiini tugocere ku ndagika nini tu sawa sawa. Ona twaranga ni maguthambia riu ona marangire tene na undu ungimenya inera muthamaki uria unyenda muno turugamite oro uguo ni gwenda we ndaikia imwe twire Ngai kaundu ndaikia imwe tu warathime mucii uyu warikio gya kirathimo mucii uyu thiini wa ritwa ria Jesu twarathima mucii uyu twaneana guoko-ini gwaku Ngai twatikia ni ukurathima mucii uyu muracio ni murathime thiini wa ritwa ria Jesu ritwa riaku rirogocwo twaria kiugo gya kirathimo mucii uyu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ora mama mazika rima mama yandu muzakaraba shanda the mighty name of Jesus ndahoya makofi ndahoya matura thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. We mwanake athire ku muhikani kaikarire nja ukaha haya muruwe wako Mwathani ni twaria kiugo gya kirathimo thiini wa table room ino Mwathani Ngai witu aria othe maringiraga mucii uyu ni twaria kiugo gya kirathimo kuo magatwikaga andu a kirathimo riria mararira nyumba-ini ino Mwathani makenyuanira na family ino Mwathani magatwikaga kirathimo no kia kurehaga kieha kuo twaria kiugo gya kirathimo iguru ria Mwathani twarathima nyumba ino twarathima room ino ona twarathima room ino ya gukoma Ngai thiini wa ritwa ria Jesu riria mari kuo Mwathani magakuonaga Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twamahoera kirathimo giaku Ngai gikorago hamwe nao na mwana wao na aria angi othe maguka thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twarathima mucii uyu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani tukwenda kurathima family ino kuma riu na guthie na mbere Ngai witu ro maririkana ro meka wega Mwathani ro mari kirathimo giaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twamahoera nginya uhonokanio Mwathani maturie nyumba-ini yaku Ngai mature makwendete na marathimitwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twamarathima. Amen. Haya na wagatatu na merigana na riu ndiona aikikaraga njikire ngiiriku
Gwenda kuga atiriri. Riu no twambate ku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thank you. Tukwendaga tucokie mucemanio kuri our MC nigetha twirora tungitu kuweka. Thank you. Brother mutiona ne yake ya. Ora ituiguithanie riu. Tuiguithanie ndagika imwe. Wa mbere ni turi na ngatho nyingi muno kuri Ngai. Ni tondu wa guturehe thiini wa giikaro giki. Ona blogu ya ira nyingi muno ni kirathimo kia Ngai. Tondu kwina andu marahoya mbura eno na matiramiona tau ndahura thimu ndeona ukumuranga riua riria rikuo ni inene muno no inyu mwina mbura na muri andu arathime ku ni tukugatha Ngai muno ni tondu wa guturehe thiini wa giikaro giki na ni twamucokeria ngatho ni tondu wa gutunyita ugeni thiini wa giikaro giki Ngai amurathime na mwike wega ninyu muratwirorera tukwenda kuya mweke uyu kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutwirorera kuma hindi twambiririe tabare ya muthenya umuthi tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu na muthie na mbere na gutuonia na gusupport Ngai aturia murathimite na mwikite wega na mutikanoge ni gwika wega tuthi na mbere na kuruta wira wa gutungata Ngai tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwega tumucokerie ngatho na tumuhoere mwathani amurathime na muhe favor na muone wega thiini wa maundu maria mothe mwikaga Ngai amurathime. Thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno ratwamukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matu Jimmy guku ni kuo Saimo atutindagia toka kuona migunda niwe wagiuka na tai guku anjirie ti hanene na bara although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Train Africa guku ni kuo Saimo mendagia migunda. Saimo mukihana atia tutina kaoru tutikire guku ground no igo turehere CEO ni kuhofaniria ahofaniria njira kiroko njira kuri andu mamutuma anda murango ndi available njaga migunda-ini Jimmy akiheitha na ni akinya no amweterora ndi mwetagirira Otiboneki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mwa mbere akihurira kuma kindu thaige ngirie wigitengera wira-ini mana micemani ingi hau kadhaa na ni ndebanga ngetha gitukore. Thank you. Karibu sana Jimmy. Asante sana. Guku nikuo tuka na Saimo ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden. Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Ndio niki Saimo nda tuna botu geithie wambere njukite guku thengiu muno geithie customers all the at Train Africa na ndagweta guo delivery tiri tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Train no ni marokire Promito of course na erorerio the tabarire eno ya ngugwa Karanja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 ta Kanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno nie Facebook na ni erekeire matatu ma 10 ma Kanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndio mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ni marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Train Africa nigetha ngione mugunda uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens
Ni eta phase 1. Phase 1. Njuke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugunda. Kwina customer uko marenda mumakire. Marenda tumakire. Riu ndakira mwene mugunda ri. Ni ukiatuonie. Agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwirie uri ukihana guku tiri uhana atia ni kundu kuraga kuhana atia. Ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha. Ti ya kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego gutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu ri ino no wakiona ino Simon no wakinyita cio ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri uguiga mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwirigana twikuonia hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 twikura kwina andu mekwenda kwambiria gwaka na nikio tukana cio wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we oka site visit na we oka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro ndire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terina Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kuri we ni gukihota gwika ate gwithomera na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo ni watukanite mwena wa rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram yuro weje jare ugakora red swim na area no amatu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no amenya ithuĩ gwaka twendaga Maram kana red soil ũguo ti njũruo na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu aingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uria urakenda kurima ri to akirima hanini nekiate na gwaka so ni tukenete muno ni undu wa mugunda uyu tutinagitie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikona challenge ya gwaka koguo niguo tutinagitie 50 by 100 50 by 100 cia gukore freehold on freehold na wagatiri ni both Maram na red soil ugo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndwagwa koguo ni turamenya wega ati utige ko kwina thina wa miako na kigiothe customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanitie nao uguo ni complete uguo no twambiriria gwaka at any given time security hana atia security guku ikoragwo e paramount tondu nuona cukuru ci ha maundu mothe ma thirikari me ha tukiingira magoka guku ungira mugunda uyu witu ri ni tukoragwo na security area aguikaria niki gitumaga tuge wikario nona wina matawa tutingiukiuga tukumaiga uguo tuge security ni njega na thitima na cuma iria tukigithitie guku so nikio twoptire kuiga security ithuĩ kiumbe na tukoragwo na security eri umwe wa muthenya umwe wa utuku na njira ni wega kuranira mugunda ni wirigitwo na electric fence na wina kihingo kiega ni kundu kwega mundu ngikake ungiingira uguo na materials citu tutikaigwe twina thina tugiaka guku na ki riu tuhe moita materials cianyu ri ana makumurorera but I'm hopefully tariu andu aria matugirigagira guku aria moka gwakira aria mambiriirie tariu ngirwa mugunda uria ri kure mundu wambiriirie ndona haria andu mairigite kuria matigago indo ciao guku wena uturi reke tuge okora matikumitie muno mundu we mwena uria turi matimukumie muno ndigukenda kuga kuria kwa ngugi ndungigitiga matirio uti mundu hutagia kindu kia thank you ngwenda kumuria ciuria ta ithatu okay you are right understand atiriri hi indo icio ingikora tungiona andu ene ndona guku kuri andu aingi muno makite materials ciao marutaga ku no koro wea wana twi haha turiri masinga iri haha masinga iri haha ku kuri andu mararuta kagoto ku kuri andu mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha ndaruguri ni hakuhi muno na ni makenaga muno makirehe mwena uyu tondu tukoragwo na area toro area aguthima weight wa ngari uti andu macemanagia nao koguo ni makenaga no ku deliver direct na no arehe mahiga abate na muthanga na no urehe mahiga na muthanga uguo na tukinegotiate na andu aria mara supply no tumere ukirehe mahiga ulicoka na muthanga ukacoka na muthanga aikohe na mundu ungi gu supply ra kundu kuria kungi tariu ri nyumba ciaku ukihura plaster ri muthanga uria
wiragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu. Okay. Niguo ukorwo wi mwega muno. Niguo ukorwo wi mwega muno. No akiona riu wi guku. We ukuhiriirie muno. Ndina kiuria gya keri. Ona korwo kiu ni nju ni gicoketie guku gutiri kindu gitangiakwo tondu ti regulated ni gated no ti regulated uguo taru for instance kuri mundu murenda gwaka kanyumba kanini ga site house ucio ni wake comfortably na ona mundu renda kwambatia a mansion yokiria ngienda gwika ati ndina ndungi area no yoikaine na ki ta cash crop yayo guku ri mwena wa matu maita maingi cash crop ya guku ri Kenya be njuge atiriri wendio wa muthanga ri ni mawoyaga wi cash crop tondu cash crop ni kindu kiria we wendagia wone mbeca kugu ni mendagia muno muthanga mwena no kiria kiendagio muno gigia kuria na gia kunyua ni maembe na mashungwa maria metagwo to mashungwa to ni twetagwo te tugandara ni kuri we no ni kuri maembe metagwo tomi ayu awea wea ni kuri maembe metagwo tomi ni kuri niguo kwira metagwo tomi tukwenda kumona mwiroreri confirm tutu tungiruga ni tuthandara tuthandara turia twaya yero ni tutura tutugui na maembe uguo ni takuo guku nakuo no kundu very rich tiri wakwa ngiko kwina indo icio mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda hivi tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera riria rikuo ri ni akwa ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite itu na marari akure ni makanjira tathiu turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria keri ndakwira kindu gitagwo mashungwa ni mandu wega riu ndirikithie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera okay oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu arikiriaga ngoima irandu wega muno guku okay no ari kiciuria ciothe ni ndaigua ta I think ino ari phase 1 and broti ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingi ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara hande hago kuria kwa promito hande hago ni ndaigire ndimateithie mateithie hiyo ngutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyo wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru okay phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta inyanya hau okay so broti kugu mundu angenda broti ukwangika atia na ihenya matuhuragira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa okay 713 64 22 21 iyo niyo yako no ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 784 355 161 magikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri ona ko ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kuku ngiri ona ngicamania na angi mekwenda gwaka ri o riu tue guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku ri by the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Ngerusha akoragwo kuri Saudia manjuragia atiriri ke mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment yakwira Saudia ri ni uramenya income yake ndikiri muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesha nini riu ni ona no wega ndagi kunyita ciuri icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable tari mundu tekwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka one bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro thiini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gugacoka nduike ni ngakombora kari biro 1 million ndirakwira nyumba cia biro around 1 million kuri gaka kage nako turakira kamuigwa ona kore kamuigwa to minene hiria kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathabu mariri
taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atuike mathabu macio ri taruta thimu iria turakuheire kwa iki atia tathie calculator-ine ni umenye tara calculator iho oya 1.5 ke we kire taru 1.5 ri ino ri ino ni tu twasium ndo no kiyo no kihurire andu aitu kurio mere tugwikire biki ya kindu 1.5 ni kingiruta ri kwa ngerekano 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta promito ri ni tugugwethera difference yewengi milioni 1 na ngiri 50 ino ri ni tuge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri ino itigarite 1050 ino ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe milioni 1 wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tome divide na mieri 60 alright urire ha ngiri 17 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri ona kana ngiri 25 it is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ile urariha 1 bedroom na iro exactly you're very right lewe magiko magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda ta kau ri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni tonginyagia korwo hamwe etago no amikire o kahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria milioni 1 ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi uguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire nake arihage ngiri 17,500 ciongererwo interest cioke twendi kindu ni ciaririhaga ri already aina kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu agwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite huria Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713642221 wani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundira twina guo mboru witagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo ro uguo etondu Miami toi kuria Florida no reke tukione eno reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori akore na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda eno ri mundu guku turiri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mieri 6 na ntwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inyakaci ni turi mairigagira na chain link na tugekira mugunda wake gate teno no tugakuhuthiria tare ithuĩ na budare to tukwenda kuiga mburi ri taruta icio mauga itigarite ri tukwenda kuoya broti taki ta inyanya to tukwenda ikemwe ithuĩ tugwikirwo atia ona inyu tukumuirigira oguo wothe ni ugutwirigira ni ugutwikirira mburi ta igire ku icio nacio no nginya ngakuhe mburi igire wakiona irio wakiuragira mburi ni cioneka tuthi tuone ucio ngi machiri guku ni ku Jimmy ino ni yetagwo Miami kuringana na umite ku mundu wagaturira ngimita Miami ni Miami atiriri tondu tukugite uri ungi ithwanga tukuoya uyu niguo mwega uyu ri ni mugunda wigite wega muno by the way ino ni project ira turendi ihinda riri uyu no muhiki ura wiriko uyu akire mu ni muhiki ura wiriko ona tumeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yeze uyu anga niguo tukwenda uyu ri uyu ndona tari gutu no na ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wako akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke gutaririe anu wega twire murori twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina CEO wa Train Africa na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha one project ciothe cia Train Africa iria kwota kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni ithero kana ruguru mukawa wa Miami we haha ungithii kuria Florida kuria ajiraga athomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake nigu twitaga ungira kuma kuria guthi tuma bara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ni guthi gutathibagwo
twina macukuru twacemania na arutwo matiragĩtũhĩtũka kwĩna andũ aingĩ na ndĩrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ njirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe twĩrigĩire haha nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi arĩa andũ mena maũndũ mao nĩ andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩ kuonania andũ acio ti greedy mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara inya cia thirikari mwena ũyũ mita kenda nona hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ heiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩ ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩ mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatora flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩeraga magaconsider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũrĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega Manita nĩ maũndũ mangĩ ndĩuga no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumbũrwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩ nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo nĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkuona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩ no tagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana twĩrĩ ũguo ũcio no angĩrĩra kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja-inĩ ũcio rĩ rĩu ndĩmwĩre nĩerwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy tũĩ watĩrwo nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America o rĩrĩa agweta America rĩ ona nĩ witũ na tũtagĩteithwo andũ othe America na ithuothe na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui aikaraga Boston ĩrĩ no Wambui witũ nĩ athamire athiĩ kũrĩa New Jersey ndĩrona na Ibrahim wĩta kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩ no tuge atĩrĩrĩ no tuge nĩ ndatiga na ũhoro ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ tuge mwĩranĩri twoka gũkũ Miami Court twĩna cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega tũgwo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ no mona harĩa Jimmy me harĩa ũguo kũmũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondũ ngũgĩ nĩ ũrĩa tũrendia rĩ wagũra kashi nĩ 350 okay we ũngĩhota kũrĩha ta tuge Buda rĩ tũmũhe mĩeri 3 rĩ arĩhe rĩ Buda na ũngĩ na ngũgĩ nĩ 380 acio matingĩona mbeca kashi nĩ njũĩ na kĩongĩ rĩu ta ũtangĩona mbeca icio cia mĩeri 3 rĩ no na Buda rĩu tũkũmenderia 380 nĩ twabatigithũkania na Joyce witũ na Kate tondũ Joyce nĩ arĩ mbeca acio kashi twacoka tũkauga atĩrĩrĩ ngũgĩ aruti akia kamera rĩ nĩ njũĩ ndamarĩhaga wega nĩ tũngĩmahe mĩeri 6 makorwo marĩkia tũkamarĩhia 420,000 yes nĩwe ũmarĩhaga nĩ 420 mũndũ wa mĩeri 3 nĩ 380 andũ a kashi 50 na wagũra iwanja inya kashi tũgakũirigĩra na chain link no atwĩre atĩrĩrĩ reke njĩke quotation yakwa ya mbeca icio mũkanengera Jimmy niĩ ngwenda perimeter wall ithuĩ tũtikona thĩna kũrĩa ũgũtwĩra mbeca icio tũtware nĩkuo twĩke
That's very nice. Ucio nĩ ũndũ mwega mũno. Ndakwenda mũno baby. Ĩno nĩ ndamĩenda mũno. Ona tondũ ngugĩte harĩa kĩanda. Ndiũreke ĩtũkoma haha. Gũkũ nĩ kwega, nĩ kũndũ kwega. Gũkũ nĩ matu town ũramenera ũrĩa haha. Kĩrĩ haha. Ndĩ ũmenyaga handũ ũrĩa haha na ũkamenya nĩho town tondũ nĩho cukuru. Ona flow ya andũ nĩ gũgũteithĩrĩria. This is very nice. Congratulations, in Africa. Na ngũcagũra mĩgũnda. Ona kĩreke ngiũke tũtimenyaga ũrĩa gũrathiĩ na kũrĩa nĩ hĩndĩ twamenya kũrĩa ũhoro ũtigarĩ gũkũ. This is very nice. Good. Para materials na mai indo icio nĩcio tũrona tĩri naguo nĩ mwega. Reke ndĩkie na rĩrĩ ngũgĩ kwĩra njimbi atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikarĩte wega rĩ nĩ ũndũ wa bara inya-rĩ ona ithuĩ tũkĩũtinangia twaugire o mũndũ kĩwanja ta rĩu number 1 rĩ barabara nĩ yake nĩ ĩno ũcio wĩ thutha wake rĩ ena bara o mũndũ ena bara yake rĩu no ũngĩũka gũita material ũrĩitaga o ha mũndũ gũtirĩ atĩ ũrĩa tũgaga iwanja igĩrĩ bara ingĩrĩra o haku ũrĩa ikarĩte wega, which is very good. Congratulations. Thank you. Oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 uge na brot ya take advantage of the season. Ino nicio brot turenda nigetha otugu weru aria mekura guku eko ni kwenda gwaka wa mbere Promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kuge na mucio waku tugacokia ngatho. Thank you.